Rori ĩno namba KBN 216F ya fiti 24 nĩnyitĩtwo nĩ maabitha a borithi barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Namanga ĩrĩ na katoni makĩria ma 1,000 cia thigara cia mũigana wa makĩria ma ciringi mirioni 50 na iria kũringana na kamanda wa borithi wa kaunti ya Kajiado James Tari augĩte ciũkĩte gũkũ bũrũri-inĩ mũgarũ na watho ona thengia wacio gũkorwo irĩ cia mathaara na itakinyanĩirie ikĩro. Tari augĩte kũringana na maratathi marĩa mekĩrĩtwo mũhũri nĩ maabitha a rũhonge rwa ũngania wa magoti mũhaka-inĩ wa Namanga, rori ĩno yandĩkithĩtio ĩkuĩte mahũa ma mũthemba wa sunflower nĩguo ĩtĩkĩrio kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Jana tumeshika trailer ya contraband cigarette ambayo ilikuwa imetoka across our border. I understand imetoka Borithi kulingana na zile document tuko nazo. But it was declared as sunflower. So, but tulipofungua ndio tukaona ni cigarette ya Supermatch, which is not even standardized. Tari nĩ akĩrĩire mũkana maabitha arĩa mangĩkorwo nĩ maranyitanĩra na arĩa maingĩrĩire thũgũrĩ ĩno, akiuga twarithĩtio na mbere kwa ihinda rĩa mĩaka 10, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũgũithia mathabu ma kĩondo kĩa ũtonga wa bũrũri nĩ kũrĩra magoti na oho kuiga mĩtũrĩre ya Kenya hatĩka-inĩ. But I know, as we say, siku ya mwisho ni 40, so jana ilikuwa 41 and we managed to arrest this guy. I know there are quite some officers who saa ingine they corrupt ama they hate this kind of business. I want to send a one to them, kindly do your work so that you can justify the kind of salary you get. You can imagine when somebody like carry this consignment just once, he forfeit because the value of this consignment is more than 50 million. Ndereba wa rori ĩno nĩ aikĩtio ngono na rĩu ahingĩrĩirio ceceni-inĩ ya borithi ya Isinya kũrĩa Tari augĩte ũthuthuria makĩria nĩ wambĩkĩtwo etereire gũkinyio igoti-inĩ. We have managed to arrest the driver of this trailer, but the owner, because there's somebody known, we are also looking for him. I believe he is known very well, so we shall also apprehend him. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.